Muingi wa itura ria Kambururari ni maumirite kururungana nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Kamburu makimenereria uhaguku wa ugitiri. Turenda muthikiriria andu a Kamburu mumaigue tondu matikuma guku nginya mone justice. Na ndirenda kwira andu a Kamburu murugame uguo murugamite na mutikagũagũe. Mari na maruru ma aciari akuru kunyamario na borithi kwaga kwihika guthuthuria kana guikia ngono ekwirwo hamwe na kuguoyohio kwa aira aria maranirira waganu uria ukoretwo ugithie na mbere guku. No tondu andu matie na hinya mwakinya mwandikirwo obi mugathie ukera uchunguzi urathi na mbere na gutiri ndothia na mbere. Turenda justice thaici matike makwira andu acio othe mekaga ciiko ici makinya kana gakorwo gotona security njega itura ritu. Atumia eri akuru ni moragitwo na njira iri na magigi na gukinyiria riu gutire mwekwirwo uri uraikio ngono undu uria utumite aikari guikara na guoya. Otira kwa hario ni mwarimu wabithia andu aingi oiga atiriri okorwo thingũnyita ici ngũmũgira mwegũkũ atumia ngiro ndikoragwo nĩtwarega Kamburu tũragĩrwo kĩoneki nĩgetha tũrere tũcũcũ twitũ ona tũmaitũ twitũ tũtuone. Mathiĩte na mbere kumurika ciiko ingĩ cia uhaguku wa ugitiri uria urathie na mbere kwao makiendekithia mogaruruku gwikwo hari obithaa aria mamatungatagĩra ceceni-inĩ cia borithi rari. Na maraia turaigua ng'ombe andu makirite borithi no nginya tumenye atiriri we are on our own. Athuri mararira migunda guku magecwo mahaki tugakira atumia makaimira na ciana. Komishina munini wa rari amahete mwihoko wa ikinya gutacukio akiuga obithaa a ugaceru no marathie na mbere na uthuthuria na kwiranira ati ekwirwo ni meguikio ngono na gukinyukirio makinya ma watho. DCIO wanangoja majibu waambiwe kutoka hapo maendeleo namna gani. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kamburu Rari kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.